Aruti a wĩra wabici-inĩ ya Gavana Charity Ngilu makiroka wĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa matunganire nayo. Gikundi kĩa atumia kuma gĩcigo kĩa Miambani, Kitui ya gatagati mambĩte kambe haha makĩenda gĩikaro na Gavana kwarĩrĩria mathĩna marĩa mamagũmĩire. Sasa tukaona ni vizuri tukuje kwa Gavana wetu tuone kama atatusikiliza na jaribu atuondolee mikukaa katika wodi ya Miambani, sababu tunaona inatupotezea wazee, watoto, hata sisi wakina mama tunaona kama tunaelekea kula mikuka kama hao na boma zetu zitaisha. Marauga athuri ao ni mateire mĩciĩ yao na magathamĩra cienderio-inĩ cia mũgũka na njohi cia ibango, ũndũ ũrĩa marauga waga kũrorwo waya kũnina mĩciĩ. Hebu angalia wanawake wengi tuliyekuja hapa, kuna watoto ambao anaweza kuzaa na hawezi kupata mimba, watapata na nani? Na mwanamke hawezi kuzaa na upepo kama kuku. Maugĩte na ciana ciao iria irĩ macukuru nĩ ciambĩtie kũingĩrĩra ũhũthĩri wa njohi ici cia ibango, na ona makaĩra cibũ gũtirĩ ũteithio monete. Wakienda shule juu ya ambazo zimefunguliwa ovyo, wanaingia huko ndani asubuhi yake, wanachukua hii inaitwa kavungulutu, wanakunywa juu kuna ile ya 50, kuna ya 30, hata ukitaka ya mbao iko, wanachukua, wanakunywa, wanaenda shule. Sasa wakienda shule hata mwalimu akiongea ashiki kitu. Ona gũtuĩka matinakora Gavana Ngilu wabici nĩ maneanire mateta mao kũrĩ mũnini wa Gavana wa Thenzau ũrĩa ũmerĩire nĩ kũrora ũrĩa mangĩnyitanĩra na maabitha borithi kũhũrana na mathĩna maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.